Gũthingatithia ũgitĩri rĩrĩa birigiceni cia gĩthirikari ciatabanio kana hĩndĩ ya magongona ma kĩbũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ no ĩtarĩirie atĩ maabithaa rũhonge-inĩ rũrũ mekũgayanio na icigo, kauntĩ na wondi na nĩ rũgũkorwo na mũnene waruo ũrĩa ũgũkorwo arĩ rungu rwa mũnini wa mũnene wa borithi. Oho no nginya mawĩra ma maabithaa maringane na mawatho makonainie na rũhonge rwa borithi na kũngĩkinya nĩ maikia mũndũ ngono, Ceceni cia borithi nĩ ibatiĩ kũmahe ũteithio ũrĩa mangĩkorwo magĩbatara. Hamwe na ũguo, maabithaa aya mena kĩhoto gĩa kwamũkĩra marĩhi ma nyongerera kũringana na ũrĩa kamĩcini ya borithi ĩgũkinyanĩria. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, andũ arĩa mateithagĩrĩria harĩ kũheana motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ marũrũnganire makĩmenereria thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara yao kwa ihinda iraya. Aruti wĩra aya maratetia thirĩ wa ciringi mirioni 7.8, mathirĩ marĩa maratarirwo kuma mwaka wa 2024, ta ũrĩa mwandĩki witũ Dennis Fundi aratarĩria. Nĩ kumana na thirĩ wa mirioni 7.8 wa mĩcara ya mweri wa 11 na wa mweri wa 12 wa mwaka wa 2024 kũvĩte marakara arigitani aya a matũra-rĩ na kũmasukuma kũrũrũngana makĩmenereria thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ũndũ wa kũnyenyana mĩcara ĩyo gwa kavinda ka mwaka ũmwe. Ĩta kuongerera kĩronda cumbĩ makagweta rĩngĩ thirikari ya kaunti ndĩmarĩvĩte mweri wa 12 wa mwaka wa 2025 na mweri wa mbere wa mwaka ũyũ noguo kuongerera mathirĩ ma mĩcara ĩrĩa mabatiĩ kũrĩvwa na mirioni ciĩngĩ 7.8. November and December. Then twina thina ungi utumite tugakorwo twi ava ni undu kwi andu matarivagwo mbeca cia national na nicio turabuatiria tondu ni tutumite maritwa na tutionete umithio na ni naĩ muno vindi iria CHP mukuruta wira nake mweri mugima ni we ni uragia kindu nake ndaragia mieri ta 6 mieri 7 mieri 9 utanona mbeca icio tukona ni takuo atongoria atwi nao mataratubuatiria muno tondu ni ivinda inene tukoretwo tugituma maritwa macio to the national government. Thengia gũkorwo nĩ merĩrĩtwo mĩcara yao ya mĩeri 2 ya kavinda gakuhĩ nĩ arenganĩrwo kwĩ bengi ciumia 2 ivĩtũkĩte makauga gũtirĩ ũmwe wao ũkinyĩrĩtwe nĩ mbeca icio. Bũrũri mũgima ũmenye atĩ tũtiratungatwo ũrĩa tũratungata community health, tũratungata community kũrĩa macinani. Kwoguo nĩ tũramenya wega Her Excellency nĩ mũgeriu kwĩna mbeca ciekĩrirwo mĩeri 2 ĩ thĩinĩ wa account na nĩ ikarĩte makĩria ya 1 week na mbeca icio tũtianarĩhwo nginya vau tũrũgamĩte ũmũthĩ kama CHP mbeca icio i thĩinĩ wa Family Bank nĩ itĩrĩ irariricwo. Twavũra thimũ ũmũthĩ kĩroko ava twerwo atĩ anene aitũ maugire mbeca nĩo mekũmenya thaa iria ikũriricwo. Kuna ũguo nĩ maragweta kwĩna ĩngĩ yao matarĩvĩtwo nĩ thirikari nene gatagatĩ ka mĩeri 2 kũthiĩ 9, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmamũrithĩtie mũtũrĩre makĩria rĩu makĩenda thirikari wa cionthe igĩrĩ kũigua kĩrĩro kĩao na kũmava kĩvoto nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra. Na mbere South Sub County specifically kũrĩ na mbeca tũtarĩvĩtwe cia mĩeri ĩrĩa yarũgĩrĩrwe itũraga ikinyagĩrwa tũtũraga twĩtagua list gũkĩkorektagwa marĩtwa na tũticĩ kũrĩa ciaũrĩre. Koguo no atũrie thirikari ĩtũrũmĩrĩrie mbeca cietũ tondũ tĩ kwa tũravoya nĩ haki yetu nĩ tũrutĩte wĩra. Makĩria na mathĩna ma mĩcara nĩ maraka nĩ mararemererwo kũvecana ũtungata wa ũrigitani matũra arĩ na ũkinyanĩru nĩ tondũ macini iria matũmagĩra itirĩ na mathiga ma kũiga mĩaki na wanathengia kũvũra riboti ĩyo gũtirĩ ũndũ ũcenjetio nĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Nĩ mĩeri 4 tũtarĩvĩtwe nĩ kaunti na mbia icio imwe ũratuĩka irĩ bank kuma tariki 28 mpaka leo hata sai azinjaachiriwa tendekie tũtitũmĩrĩtwe mbia icio mĩeri 2 ĩratuĩka ĩrĩ bangi na wĩra nĩ tũrarutĩra community na ona atongoria nĩ mara appreciate nĩ tũraruta wĩra momo ena atongoria onge mauria kana kwĩ mũndũ ũtemũrĩve ona arĩ mweri gũtirĩ ũtarĩ mũrĩve. Vanduri va Kameme TV nĩ taũni rĩa Embu nĩ Dennis Fundi. Na aruti wĩra kĩama-inĩ kĩa ũkui wa ndege nĩ marutĩte notithi ya gũkaiga mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte angĩkorwo ũrũgamĩrĩri wa kũramata ũkui wa ndege KCAA Ndũgũkorwo wethete kĩhonia kĩa maũndũ marĩa aruti wĩra aya maratetia. Makaya mao nĩ kwĩgucia harĩ gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa CBA ya mwaka wa 2015, KCAA kwaga kũrũmĩrĩra watho wa igoti gatagatĩ ka mangĩ. Rĩu makiuga maũndũ macio maga gũkinyanĩrio matigakorwo na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ kiumia tũrorete. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Notithi ĩno ya thikũ 7 nĩyo ĩheanĩtwo nĩ kĩama kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ndege arĩa maugĩte matanya mao nĩ gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa kũramata ũkui wa ndege gũthikĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa aruti wĩra aya makoretwo makĩgerera. Ignoring it is still an option available to them and we will deal with them. Aruti wĩra aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ndũkoretwo ũkĩonania wendi wa gũkinyanĩria ũiguano na ithenya-inĩ rĩu makoretwo magĩthiũrũrũkio matekũheo anja ya ciũria ciao. If in the initial hours the government does not direct KCA to do the right thing, we are going to mobilize the entire aviation. Makaya mao nĩ hamwe na kwaga gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa CBA yao kuma mwaka wa 2015, aruti wĩra arĩa marĩ kandarathi-inĩ kwaga kũheo wĩra wa gũtũũra ona thengia wa kwĩrĩrwo atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio, KCAA kwaga gũtĩĩa watho wa igoti wĩgiĩ gũcokia wĩra mũruti ũmwe wa wĩra thutha wa kũrũgamio mũgarũ na watho gatagatĩ ka mangĩ. KCA management cannot impose a position on us since constitutionally the right of association is granted, it's absolute, and it's only the courts of law that can limit it on reasonable grounds. KCAA does not belong to the judiciary. They cannot purport to interpret the law or the constitution. Aruti wĩra aya hamwe na ũguo matarĩirie ihinda rĩrĩa maheanĩte rĩathira gũtarĩ ũndũ ũkinyanĩirio matigakorwo na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ na gũthararia mĩhang'o ya wĩra. In short, there will be nothing aviation related that will move upon the commencement of our strike action. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njuguna. Na rĩu ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Peter Njuguna Gĩtaũ nĩ gatagatĩ ka andũ 5 arĩa maikĩtio ngono nĩ maabithaa a ũtuĩria magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici wa rori 2 mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a mwaka mũhĩtũku. Gĩtaũ augĩte maũndũ marĩa akoretwo agĩkuruhanio namo nĩ ma kũigĩrĩrwo kumana na mũrũgamo wake wa ũteti wa kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza. Muthenya ũmwe thutha wa rũhonge rwa DCI kũgathĩka mbica ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Peter Njuguna Gĩtaũ rũrenda-inĩ rwao rwa Facebook makiuga nĩ mamũikĩtie ngono. Mũmbunge ũyũ nĩeyumĩrĩtie akĩregana na ndeto ici. Akĩaria mwena wa Mwea, Gĩtaũ augĩte kũrĩ na andũ marĩ na itanya rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa makĩmũkuruhania na ciĩko cia ũici. Rĩrĩa gwatuĩkĩte nĩ ndagĩrwo niĩ gũtirĩ mathitanga ndaigĩrĩirwo igoti-inĩ, gũtirĩ cira DCI yarũgamirie, gũtirĩ ũira ona ũmwe arĩ naguo, na koguo twathiĩ igoti-inĩ nĩ augire kũhĩtũkĩra ODPP nĩ augire ndarĩ na ũira o wothe angĩtemania igoti-inĩ, na koguo ndĩmũrekereria nĩ igoti, na ndeto icio ciarehetwo nĩ andũ a DCI igĩtuĩka nĩ ciatuĩka rubbished. Gĩtaũ augĩte mweri mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa aikirio ngono arĩ gwake mũciĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ akinyire igoti-inĩ na igoti rĩgĩathana arekererio kuona gũtiarĩ na ũira. Nĩ very unfortunate andũ a DCI nĩ maroneka nĩ mapublishĩte rĩtwa rĩakwa nyitĩtwo hamwe na mĩkora ĩrĩa mandeheire gwakwa mũciĩ, tondũ the motive was equally evil. Tũramenya maya nĩ maũndũ politically motivated, na kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ ndirĩ mũnyite, ndirĩ na mathitanga na ndirĩ ndathitangwo na ndioine na ũhoro ũcio, tondũ ndona kinya governor wa Murang'a nake nĩ ambĩrĩirie kũingĩra ũhoro ũcio kuga atĩ ndĩ suspect ya ũici wa ngari ciake. Gitau augite murugamo wake wa uteti niguo acũngĩrĩirie mathĩna maya mothe agĩkinyĩra ndekwenyenyeka. No tondu ni marenda twambĩrĩrie na tũingĩrĩre ũhoro wa maũndũ marĩa marenda ma gũthũkia marĩtwa ma andũ arĩa angĩ nĩgetha ma publish pages ingĩ ingĩtũma kinya mũndũ atuĩke no arũgamio nĩ ũndũ wa kwaga certificate of good conduct kumana na thirikari, mamenye that is an exercise in futility na gũtirĩ kũndũ marathiĩ. No menda kũnyona mũndũ nĩ atige kwĩhitha na andũ na bloggers ciake, nĩoke tuonane mundu kwa mundu, na ndĩ haha mzima mzima, ndiũkĩte ngĩhithaga kana kwaria maũndũ hatarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũhũgũkĩre iharo-inĩ citũ. Timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũthako wa pool ĩrarĩkirie ĩrĩ ya kerĩ macindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma African Pool and Billiard Championship bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa mbere timu ĩno kũnyita itemi faino-inĩ cia macindano maya marĩa mambĩrĩirio mĩaka 10 mĩhĩtũku. Timu ya arũme mwena-inĩ wayo ĩrarĩkirie namba 5 magĩkinyũkia makinya 5 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Timu ĩno ĩrĩa ĩcokereirie bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgatĩte tigiti wa macindano ma thĩ marĩa makaharĩrĩrio mũciĩ wa London mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Great honor because it's something we've been looking up to. It's something yenye tumepata for the very first time, and we thank God for that. We thank the government and our tournament director also. We want to say thank you. Going to South Africa, we've learned a lot, especially kucheza na wanawake wa South Africa. We've learned a lot. Yeah. To be honest, for all the traveling we've done, this is the best we've ever performed. From the word go, we got there. Nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri nĩ egũkorwo agĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha thiĩ na mbere gũtwarithia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ndama ya ũteti wa 2027. Na wona twacokereria no gukorwo ngioya mawoni manyu. Ririkana ngukuritie atiriri, ureciria kuriukia Azimio kungicenjia uteti wa thirikari na wa mung'ethaniro na njira ihana atia? Ureciria kuriukia Azimio kungicenjia uteti wa thirikari na wa mung'ethaniro na njira ihana atia? Thiĩ na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, ona kugerera WhatsApp 0791 084 724. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811 *617 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya, ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial star 423 hash to get or stay connected to DSTV Access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV Value for just 599 Kenya shillings. Live on Supersport. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ, matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ, igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ. Mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ũkwendia matumbĩ ma ciringi 2000 kana 2500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ, twendagia na ciringi 150 harĩ kiro. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie, twendagia na ciringi 1500 harĩ kiro. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho muno makiria inyuothe murathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mawoni manyu mothe marĩa mũrathiĩ na mbere gũtũma kũgerera nenda citũ cia mũingĩ oro hamwe na kũgerera WhatsApp 0791 084724. Reke twambe tumurike ndũmĩrĩri ciganona kuma kũrĩ eroreri aitũ. Ririkana tũrakũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũreciria kũriũkia Azimio kũngĩcenjia ũteti wa thirikari na wa mũng'ethanĩro na njĩra ĩhana atĩa? Ũreciria kũriũkia Azimio kũngĩcenjia ũteti wa thirikari na wa mũng'ethanĩro na njĩra ĩhana atĩa? Reke tũmũrĩke ndũmĩrĩri. Peter Wanjohi kuma Kinangobu ũrauga atĩ we wĩ ta mũikia wa kura ndĩrona nditimũrano nene mwaho ũmwe wa ODM ũngĩcoka Azimio ĩno Ĩna Kalonzo Musyoka manyitanĩre na DCP na ciama ingĩ cia United Opposition. Kenya Kwanza ĩgakorwo na ihinda iritũ tondũ marehoka ODM ĩrĩa ĩ hakuhĩ gwatũkana icunjĩ. Thengiũ mũno makĩria wa Njohi nĩ ũndũ wa mawoni maku. Mũndũ gwĩtwo Gĩcinga Mwita wĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Azimio ni chama nyingi, nĩ ciama nyingĩ ciarĩ hamwe 2022, no ODM ĩngĩehera hatirĩ Azimio. Thengiũ nĩ ũndũ wa mawoni mau. John Kiwari ũrauga gũcenjia kwa Azimio nĩ gũkwagagia mũno thirikari tondũ nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta ũratongoria, no mwena wa mũng'ethanĩro no ũhotane. Think ũguo nĩguo kwendaga kuga mũndũ ũgwĩtwo John. Tagwo Pastor Mũkundi kuma Karangatha Kĩnangobu, kũriũkia Azimio gũtingĩcenjia matua marĩa raia yatuire. Andũ ciĩko iria andũ andũ nĩ arakaru na marenda gwĩtuĩra matua mao. Asante sana Pastor Mukundi. Reverend Douglas Maina, thengiũ mũno, arauga ũreciria kũriũkia Azimio hatirĩ ũndũ mũnene ũgũcenjia Kenyan politics. We ndũrona ũrona marenda kũiga ODM me busy. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Na inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tũrakũria ũreciria kũriũkia Azimio kũngĩcenjia ũteti wa thirikari na wa mũng'ethanĩro na njĩra ĩhana atĩa. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, Kameme TV Kenya kũrĩa Facebook, X at Kameme TV Kenya, kũgerera namba ya WhatsApp 0791 084 724. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri nĩamba gũcenjia ngia hanini nĩgetha akuruhanie mbeũ njĩthĩ na mũyuthi mũtongoria thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmani. Nĩ ngatho mũno Mũmbi nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega, na nĩ ma toguo wagĩkorwo ũkĩgweta nĩ atĩ tũrathiĩ na mbere tũrorete nĩ atĩ maũndũ magĩikarĩte thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, na rĩu no wega gũkĩmarora na njĩra ciothe kana gũkĩmarora kuma na mĩena yothe, tũgakĩrora atongoria marauga atĩa, athomi marauga atĩa, ateti marauga atĩa, nayo mbeũ njĩthĩ ĩrauga atĩa maũndũ-inĩ makĩgimainie na ũtongoria na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu ikereka rĩrĩ rĩatigara rĩa ndagĩka cigana ũna ũguo iria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nacio wakamũiria hihi tũkĩamũkĩrĩte mawoni mangĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa magũgĩkorwo magĩtũhe meciria mao, kũmenya nĩ atĩa ũteti ũbangĩtwo kũringana na maitho mao. Na twĩna mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũndũ ũgwĩtwo Caro Duta. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa ndereti. Nyambĩrĩre na kũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme. Ngwĩciria rĩrĩa twĩrĩga haha twaririe maũndũ tofauti, na ndĩratanya rĩu ũmũthĩ noho tũkwenderea harĩa twekĩrĩire gaturumo. No makorwo hihi nĩ macenjacenjirie kũringana na ũrĩa mahanaga hĩndĩ ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano, nĩ kwarĩ na maũndũ, kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ, na thauti ya mbeũ njĩthĩ yarĩ igũrũ mũno ihinda-inĩ rĩu ũguo, na nĩ monekanaga mena hinya. Rĩu ndiũĩ kana warora ũteti ũrĩa ũhana ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo, wĩta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, hinya ũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩ naguo marĩ o naguo? Ngwenda gũgũcokia thutha hanini harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mbeũ njĩthĩ maumĩre barabara maandamano, tondũ matiokĩrire makiumĩra. Nĩ gũkinya twakinyire handũ tũkĩona atĩrĩrĩ, he anga rũgendo rũrũ tũtirĩkinyia 2027. Nginyanagia na hau twakinya bũrũri nĩ ũrire mũno, no nginya tumĩre ona ithuĩ tũiguĩke, tondũ thirikari ĩrĩa yathurirwo ya Kenya Kwanza, wakorwo kũrĩ andũ marĩ na manifesto njega mũno ya mbeũ njĩthĩ nĩyo, no hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrire ndĩigana gũkaririkana mbeũ njĩthĩ. Koguo in short nĩ ta mahũthĩrirwo kugĩrĩria na kũiyũkia ndũmĩrĩri ona gũikia kura, no gwakinya kũririkanwo rĩ, matiaririkanirwo. Na koguo twaumĩrire bara tũkiuga nginyanagia na hau nĩ twaigania, tũkwenda governance njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũkĩ express maũndũ marĩa twaiguaga. Na koguo rĩ, andũ amwe makĩũragwo, tũkĩnegena, tũgĩkinya handũ tũkĩona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hakinya handũ mĩahũ tofauti nĩ ĩra take advantage ya mateta maitũ, na tũtirenda gũcoka o gacĩra-inĩ karĩa twarĩ. Koguo ndingiuga atĩ nĩ gũtiga mbeũ njĩthĩ matigire kwaria. Rĩu nĩ kuona tuonire atĩrĩrĩ, reke twethe other means. Ningĩ ũteti wa Kenya thaa ici wĩ igũrũ mũno, Nĩ ĩrakinya handũ nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, twathiĩ na trajectory ĩno rĩ, harĩ kĩndũ tũreka ta bũrũri? Tondũ ithuĩ twendaga good governance. Thaa ici rĩ, akorwo nĩ ambunge aitũ rĩ, wathurwo wĩ mũmbunge kana gavana kana o gĩturwa kĩrĩa ũthurĩtwo rĩ, ũthurĩtwo ũ govern property ya andũ acio a constituency ĩyo kana county ĩyo. Koguo angĩkorwo nĩ twagũthurire tũgĩkwĩra rĩngĩ thiĩ ũgũithie finance bill tondũ nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria ũkĩrega. Thaa ici ona ũngĩtinda ũngĩtwĩra ũgĩtwĩra one term kana two term kana slogan ĩrĩa ũrenda kũhũthĩra rĩ, nĩ tũrona atĩrĩ mũndũ ũyũ tũtirĩ hamwe tondũ ũbatiĩ wambe ũnjĩre nĩ ũraheo CDF ya mirioni cigana ũna, ni akauntere step by step nĩkĩ mwĩkĩte thĩinĩ wa bursary, nĩkĩ mwĩkĩte thĩinĩ wa mabarabara na kĩna na kĩna. Kuma hau tuge atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ta mũmbunge itararuta wĩra kana nĩ thirikari ĩtararuta wĩra. No thaa ici ũrĩa maũndũ marathiĩ, kila mũndũ rĩu ara take advantage. Koguo ĩgĩkinya handũ slogan ĩrĩa twapushaga ya ũteti mwega na governance njega rĩ, rĩu andũ makĩride nayo mũno, ĩkĩhana ta ĩra lose meaning, no tũtiriganĩrĩtwo. Na nĩ twaugire nĩ tũka drain the swamp, nĩ tũkaingata wathani ũcio wothe mũru, ona waga gũthira 100%, arĩa magatigwo nĩ magathoma kuma na ciĩko irĩkũ icio. Koguo ti thauti ĩthirĩte. Nĩ gũkinya tũkinyĩte handũ tũkona atĩ tũtirenda gũtinda tũkĩaria na inyuĩ mũga take advantage ya maũndũ marĩa tũrauga. Alright, rĩu ũkiuga atĩ arĩa rĩngĩ matakĩrĩ na wathani mwega nĩ makeherio, nĩ kwagĩire na alternative ya wathani mwega? Alternative ya wathani mwega rĩ, ĩkuo. Tondũ thĩinĩ wa In the current setup ũrĩa kũhana thaa ici? In the current setup rĩ, mekuo. Thĩna rĩ, nĩ kũgĩte na wave nditũ mũno ĩrauga rĩu nĩ kũgĩte na manegene, koguo andũ nĩ mararemwo nĩ gũthikĩrĩria atongoria acio ega. Wathiĩ iturwa ici nini mũno cia MCAs, mekuo ega mũno, no rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ ndarahota kũrũgama ahũhanie na rĩera tondũ we aretha kwaria ciugo ciraiguĩka nĩ andũ, ndarenda kũrumana, ndarenda, arenda kũheana agenda yake na mũtaratara. Wakorwo nĩ ambunge marĩ kuo aingĩ mũno, amwe manathurwo makaruta wĩra mwega, arĩa angĩ nĩ ũraigua mũndũ ũyũ tũngĩmũhe gĩtĩ no arute wĩra ũcio wega. Ti kuga matirĩ kuo, mekuo aingĩ mũno, ona thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president mekuo aingĩ ega mũno, na nĩ mararia na nĩ twanona makĩruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa maheirwo gĩturwa. Koguo ti kuga matirĩ kuo, mekuo. No rĩu rĩ, gũkorwo twĩna atongoria rĩ, ti kuga no nginya marũgame mahũhanie na andũ, manegene, marumane, mekuo. Atongoria ega mekuo aingĩ mũno, ndĩmatongoretie. Alright, but ona ũkiugaga atĩ mekuo mũndũ ũgwĩtwo Karo, kũrĩ ona kĩũria ũngĩrora ta rĩu ũguo rĩngĩ maũndũ ũrĩa marambĩrĩria kwĩiga, ũkona mwena ũmwe nĩ wa thirikari, mwena ũmwe nĩ ũrĩa ũragĩtwo United Opposition. So mbeũ njĩthĩ ndama yao ĩhana atĩa, so that angĩkorwo kwĩna atongoria ega rĩ, magakĩgĩa na ĩna support ĩyo tũkiuge ya mbeũ njĩthĩ? Mbeũ njĩthĩ wa mbere rĩ, nĩ tũthikagĩrĩria mũno na nĩ twĩroragĩra mũno. Na ũndũ wa mbere nĩ tũrauga tũtirenda kũhana ta tũrarũa na generation ya andũ arĩa me mbere itũ. Tũtirenda kuga atĩ tũraingata mũndũ nĩ ũndũ wa mĩaka yake. Koguo nĩ tũramathikĩrĩria onao woni wao, no na ithuĩ nĩ tũramũrĩka tũkona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ megũtũte. Koguo wa mbere kũrĩ na mbeũ njĩthĩ nyingĩ aingĩ mũno marũgamĩte itĩ, na nĩ andũ mararũĩra ihoto cia andũ maũndũ maingĩ, na warora ũkona mũndũ ũcio ona tũngĩmũhe gĩtĩ no atũtongorie wega mũno. Wa kerĩ, thĩinĩ ona wa United Opposition, ona gĩtĩ gĩa presidency twĩna flag bearers aigana ũna, o mũndũ ena kĩama gĩake, arauga niĩ ndĩ wa kĩama gĩkĩ, ndĩ wa kĩama gĩkĩ, mekuo aingĩ mũno. Na no nginya ona ithuĩ rĩ, na nĩkĩo ndauga ithuĩ icio itũ yarĩ good governance, no tũraikia gabirũ tũkauga atĩ tũkarora ũyũ tũngĩmũnengera gĩtĩ angĩtũtwara atĩa. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa twaumĩrĩte maandamano, aingĩ aitũ nĩ twaugire Fred Matiang'i nĩ tũkũmwenda, ti tondũ wa maũndũ maingĩ, nĩ tondũ anaheo itĩ ngũrani tũkona performance yake. Koguo nĩ tũrarora performance yake tweheretie maũndũ maya mangĩ. Haya, no tũthiĩ he our former vice president Kalonzo, nake tũrore maũndũ marĩa ekire, tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ tũrore maũndũ marĩa ekire. Finally gũgĩkinya 2027 nĩ tũkuona twarora thĩinĩ wa andũ aya othe rĩ, angĩkorwo Matiang'i ũrĩa twaugĩte nĩwe mwega rĩ, nĩwe tũgathura. Tuona mũndũ ũngĩ nake Mũrarora mũng'ethanĩro. Thĩinĩ wa Mũkĩrora tondũ aigua andũ arĩa Niĩ ta ũragweta. Ta mbeũ njĩthĩ ndauga nĩ aingĩ mũno, ndinarĩkia othe. Twĩna Martha Karua, mũndũ wana defend constitution ya Kenya mũno, onake tũngĩrora tuone mũtumia ũyũ nĩ egũtũtwara wega, nĩwe tũgathura. No ũyũ ũngĩ already nĩ tũmũgeretie tũkona harĩa tũkinyĩtie. Koguo ndũkende kũnjokia hau tondũ nĩ atumĩrĩtie bara tũkanegena, agatũraga, akauga tũrathwo kũgũrũ. Niĩ finally ona ndimenyaga 2027 kana tũgakinya mbunge tũrĩ arathe magũrũ. Koguo ũcio nĩ tũgeretie. We've tested, But we've how seen. different are you going to be? The fact that atongoria arĩa mũrarora nĩ atongoria mũng'ethanĩro, and we are not saying atongoria mũng'ethanĩro gũtirĩ na atongoria ega. What I am trying to get from you, mbeũ njĩthĩ merehete mahana ta mena a different solution na maũndũ marĩa ma championaga na njĩra iria marahũthĩra, as opposed to atongoria arĩa me mũng'ethanĩro, arĩa no tuge strategy iria rĩngĩ marahũthĩra, they are not any different or they are not so different from what has happened in the past. So why then are you going back to the opposition? Ngũgũcokia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tumĩre maandamano, na twaugire we are partyless, we are leaderless, we are triballess na maũndũ macio mothe. Na hĩndĩ ĩyo twaumagĩra bara weheretie haha maandamano mokire kũingĩrĩrwo rĩ, twaugire wega mũno nĩ twarega finance bill na ũtongoria ũyũ nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno, na nginya mũthenya wa mũico wa 25th June andũ maugire tũrathi kũrũgama hau nja wa mbunge, we keep vigil. Gũ keep vigil nĩ kuga tũkece tuone atĩ nama nama andũ aya ona twamera matigaikie kura nĩ maikia na mahĩtũkia. Gũtirĩ handũ twaugĩte atĩrĩrĩ atĩ twathiĩ kũingata mbunge othe mainũke mũciĩ. Ithuĩ twaugĩte twathiĩ kũmakania na nĩ tũkũrũgama hau nja tuone matina tũthikĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ the constitution way ya kũruta mũndũ. No harĩ handũ marakara makinyire andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona tũkinyĩte hau no areka ona na no areka ona, na tũkiuga, na ndakwĩra wega mũno, ona tũkiuga we are draining the swamp, ti igana kwa igana, nĩ a good percentage, tondũ kũrĩ atongoria me thĩinĩ wa mbunge ĩno tũrĩ na thĩinĩ wa both national and county na senate marutĩte wĩra mwega mũno, na nĩkĩo ndauga tũtikamera rĩu inyuĩ inũkai tondũ nĩ mũkoretwo wathani-inĩ kana tondũ mĩaka yanyu nĩ thiangĩte. Angĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega rĩ, issue based atĩ we wĩra ũrĩa twagũthurĩire, na nĩkĩo ndagũcokia harĩ wĩra wa mũmbunge. Niĩ mũmbunge angĩũka nja, niĩ wĩra ũrĩa mwathurĩire nĩ njĩkĩte igana kwa igana na nĩ thiĩte an extra mile, ngamwethera nginya resources cia kũmwĩkĩra maũndũ maigana ũna, ndingĩmwĩra uma ũinũke. Nĩ tũkeka atĩa? Nĩ tũkamũthikĩrĩria. Koguo tũtirathi entirely gwetha andũ othe arĩa menja, no tũrarora nĩ andũ aigana tũthurĩte mageka wega, na nĩkĩo ndakwĩra example ya presidency ĩrĩa ndagweta nĩ mũndũ twana test tũkona na ũrĩa wĩho rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtaramũhete gĩtĩ tũtianegenaga, no nĩ tũmũhete gĩtĩ na nĩ twĩkĩte atĩa na nĩ tuonete. Koguo o mũndũ ena itua rĩa kuga atĩrĩ, niĩ ndamũhe gĩtĩ nĩ arandongoririe wega, na niĩ ndamũhe gĩtĩ ndanandwara wega. Na mbeũ njĩthĩ 80% tũrauga ona ti 80 nĩ 90 kĩndũ 80 tũrauga mũndũ ũyũ ndatũtwarĩte wega, reke tũmweherere. Assessment ĩyo yumanĩte nako? Assessment ĩyo yumanĩte na tondũ wa mbere ndĩ mbeũ njĩthĩ, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ thiaga forums cia youth nyingĩ mũno. Andũ arĩa maumĩrire bara maandamano a othe marĩ a youth na maugire uniformly. Thaa icio ona ũngĩthiĩ forum cia youth nĩ maragũtindĩka mũno wambe uge no nginya twambe tũcenjie kĩ, tũcenjie thirikari. Na ĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, na andũ acio nĩ justified kuga ũguo. Wa mbere, manifesto ya the sitting government yarĩ njega mũno, na tuonete ĩno yaingĩra ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, wa mbere narrative ya hustler na dynasty, ayuthi othe twĩ category-inĩ ya hustler. Rĩu tuonete nĩ hĩndĩ ona ithuĩ tũkũhota gwĩthũkũmĩra. No mũndũ ũrĩa kuma twamwĩkĩra harĩa, na ngũhe a very genuine example, niĩ ndĩ university mwaka wa 2016 nginya 2020 ndĩrarĩhaga 30,000 mwaka mũgima. Right now semester ĩmwe wĩna 100,000 ti njiganu, na aciari acio mathomithirie niĩ rĩ, no marathomithia ciana thaa ici. Tũcoke tũrĩhĩte mbeca icio ciothe rĩ, lecturer makaga kũrĩhwo, makagoma semester nuthu. Ciana icio nĩ ibatiĩ gũkena? Alright, tareke tũranie atĩrĩrĩ. In 2027 gĩthurano kĩrĩa gĩtigĩtie kĩndũ ta mĩeri 18 rĩ, ũrona vote ya yuthi ĩgakorwo na impact ĩhana atĩa? Thĩinĩ wa thĩinĩ wa thirikari na ngwĩciria thĩinĩ nginya wa hĩndĩ ĩyo twaumagĩra bara kĩndũ kĩmwe twarũagĩra mũno nĩ inclusion. Inclusion nĩ kuga ona ithuĩ gũtaragwo thĩinĩ wa ithabu rĩu. Na niĩ ngĩrora thĩinĩ wa statistics cia gwitũ, na nguga gwitũ Nyandarua niĩ kũrĩa nyumĩte buatĩte, andũ a mĩaka 35 gũcoka na thĩ nĩ maikirie kura aingĩ mũno gũkĩra aciari aitũ. Nĩkĩ? Tondũ aciari aitũ nao nĩ makinyĩte handũ makanoga, magĩikara mũciĩ. No ithuĩ-rĩ, nĩ twakuirwo mũno nĩ narrative ya gĩthurano kĩu, tũkiumĩra mũno. Na thaa ici thirikari nĩ ĩmĩkĩte, nĩ ĩtuĩte ũndũ ũcio intentional mũno kuga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩgathurana. Wa mbere, niĩ kuma harĩa ingĩcokia meciria ndirikane na thutha, ndirĩ ndona IEBC ĩgĩtara atĩ o mũthenya kũrĩnjĩstirwo andũ aigana. Rita rĩrĩ marekire intentionally mũno kũgeria kuonania mbeũ njĩthĩ matiraikia kura. Na ihinda rĩakinya, ona to kura tũgaikia, ona gũcirangĩra. Tũkarangĩra ũtukũ mũgima gũkĩe. What I mean, eh, ngwĩciria hena kaũndũ ũtaraumũkania. What exactly is the plan ya mbeũ njĩthĩ to the effect that impact ĩyo ũraria ũhoro wayo, the desired impact nĩ ĩkonekana? And number two, o acio IEBC ũrauga atĩ mati nĩ maratangatha kana makenda kuonania ũguo ũrakiuga rĩ, mbeũ njĩthĩ nao rĩ, mareyumĩria atĩa kwĩyandĩkithia? Wa mbere, thaa ici twĩ 2026, tũtigĩtie mĩeri 18 kana 7 tũikie kura. Na koguo rĩ, wa mbere ona Kenya nĩ tũrĩ ga perspective karĩa ga last minute. Tũtirĩ tũreka, tũtirĩ tũranjia gwĩka, thaa ici tũreka continuous voter registration. Tũtirĩ tũrakinya gwĩka mass voter registration. Kũrĩ o ũguo rĩ, nĩ tũkoretwo. Ũguo na mbeũ njĩthĩ matirĩ maratuĩka reformed? Aca. No mareka maũndũ gĩtene? Aca, ti thĩinĩ wa reformation. Amwe nĩ maumĩrĩte, nĩ tũrauga andũ maumĩre, na amwe aitũ tuoete kura mũno. You see, mbeũ njĩthĩ ti andũ arĩa marakinyirie mĩaka 18 ira marĩ oika. Nĩ kũrĩ arĩa maikirie kura kuma gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno metereire ibandĩ ciao ikorwo ikĩrekererio, kũrĩ me process-inĩ ya kũgĩra ibandĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na koguo rĩ, ti kuga andũ matigaikia kura. Wa mbere, kura nĩ tũgaikia. No nĩ ngwenda gũgũcokia thĩinĩ wa rĩrĩ, kĩũria kĩa atĩ thaa ici ũteti witũ nĩ twanjĩrĩirie tene mũno. Thaa ici twĩ full blown ya politics. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twathurire thirikari ĩno, mambirie o kumĩra haha sunroof-inĩ mwaka wa mbere. Na harĩ effects ciokanaga na kwanjia arĩ campaigns ta bũrũri. Na effect ĩmwe nĩyo ũrauga ya rĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ kwaga kumĩra. Tondũ andũ nĩ makinyaga handũ makarakara atĩ o mũthenya tuokĩra nĩ siasa. Nĩguo tũthĩnĩkire. Ta rĩu maũndũ marĩa mothe twaumĩrire kũ address, gũtirĩ ono, gũtirĩ ayuthi mateithĩtio thĩinĩ wa mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ mothe twa complainire. Na koguo bado ale campaigns icio cika affect mũyuthi akauga he na harĩa tũkinyĩte ona ndirona bata. However, mekuo aingĩ mũno na niĩ arĩa othe njaragia nao na arĩa ndukanaga nao aingĩ ao nĩ moete kura. Alright. Thank you mũno mũno mũno. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia mũthia tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Wa mbere njende o tũrĩ o topic-inĩ ĩyo ya mbeũ njĩthĩ, ngwenda kũ encourage ayuthi aitũ maikie kura na atongoria aitũ arĩa akũrakũrũ gũtũkĩra. Nĩ wega twathiĩ thĩinĩ wa nyũmba icio cia ũteti na ciama na kĩ, nao magatũnyita magatũtara. Na nĩkĩo ndauga tũtirenda kũrũa na andũ arĩa mathiĩte mbere itũ, nĩ tũrenda kũmanyita guoko. Wa kerĩ, nĩ tũrona mogarũrũku maingĩ mũno marageria gwĩkwo nĩ bũrũri, na nĩ wega andũ aitũ, nĩ wega andũ aitũ arĩa othe maratũthikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, ihinda rĩu rĩakinya, makageria gũthikĩrĩria na kũrora, ona to kũigua tu, onao enyewe magerie kwĩyonera na gũthikĩrĩria atongoria arĩa ega mangĩtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. Ngĩrĩkia, ngĩrĩkia ndiũĩ wahe ndagĩka cigana. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. O tũkĩrĩkagia njuge atĩrĩrĩ, nacio ciama no cirathiĩ na mbere na gwĩbanga tondũ bũrũri witũ ũkĩrĩ wa ciama. Nĩ tũrona kĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩreka, nĩ tũrona kĩama kĩa DCP ũrĩa kĩreka. Woka thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee ngwĩciria nĩ ũronire mogarũrũku maingĩ mũno tondũ ona thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũkĩragwo mũthuri akũra nĩ ambagia kwĩgaya na ngwĩciria nĩ ũronire maũndũ macio. Koguo tũhe ciama citũ time cithiĩ ona mbere gwĩbanga no ihinda rĩakinya ona kĩama gĩũke na agenda na manifesto na kĩre andũ aitũ tũkũmwĩkĩra atĩa. So nĩ wagĩire na kĩama na twatigĩte mwĩ partyless? Niĩ ndoire ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee. And why? Ona hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha no mbeũ njĩthĩ ndagwetire maugaga ũguo. Maugaga nĩ partyless nĩkĩ? Thĩinĩ wa maandamano rĩ, gũtirĩ tũtiatũmĩtwo nĩ ciama. Twathiĩte, niĩ ndathiĩte ndĩ nduta. Thank you. Asante sana. Eh, nĩ mũteti Carol Nduta na mbeũ njĩthĩ nĩwe tuma nake ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia rĩa baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ na tũgagĩcokia ngatho mũno mũno mũno. Mobi, nĩ twagĩkorwo twĩna tabarĩra na maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya. Eh, tũtinahota ona kũhinyia mothe no tũrĩ ona mahinda nĩ tũgũthiĩ ũguo tũkĩaragia eh, maũndũ mangĩ matiganĩte ũrĩa marathiĩ makĩyumĩragia. Ndiũĩ maoni maku mahana atĩa nginya hau twakinya. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria na ithuĩ no gweterera na tũgĩthiaga na mbere kũmenyithia mwĩrori wa Kameme TV marĩa mothe meyumĩria na nginya mogarũrũku marĩa maroka na ũteti na ningĩ ona mũno makĩria itemi rĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũteti mũno makĩria gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Tũgacokeria ngatho arĩa othe makorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, arĩa othe makorwo makĩaranĩria hamwe na ithuĩ, asanteni sana. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ta ici thikũ cigũka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkwĩra maũndũ ũrĩa matariĩ. Asanteni sana, ndirĩ na mangĩ ma kuongerera. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Thengiũ mũno Mũmbi wa Chege, na ona niĩ ndirĩ na mangĩ ma kuongerera tiga gũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwarana hamwe na ithuĩ, ona arĩa matũtũmĩire ndũmĩrĩri na arĩa othe manyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Tũgacokia ngatho twĩ ta timu yothe ya baratha ya Kameme, arĩa tũronekana haha na arĩa mataronekana, asanteni sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, mũgĩe na ũtukũ ũihũirwo nĩ thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We're kicking your year off in all her glory with more because we got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra.